hamwe na inyue tucoke twire Ngai bururi uyu witu tutari na thayu tutingihota guikara uguo tuikarite bururi uyu tutari na wiguano tutingihota guikara uguo tutaikarite niguo uguo tugubatara o thayu o ciugo iria arariria haria mena wa Kirumba no cio tugubatara gucigua turio haha ona atongorira moka muthenya wa umuthi tugubatara o thayu Martin Beni witu githae ngari iria hingireirie wa Kirumba haria please ni muhingurire aingire nigetha turenga keki ino eho undu niwe mararengithia mena wa kiama yes uhoro ucio thire riu tuthie na mbere na rwimbo na tuthikiririe atongoria itu na tuinirwo ni Sir James na mamuhe mbia githe tiguo yes mena ni oguo ri wa Kirumba moiga ha yuyu aha wa Kirumba weha baby top Martin ndukinithagia rwimbo rumwe oguo wa Kirumba igire oya guoko oguo Ngai mwega we mutangiri wa ita Ngai ari mbere tutingihotwo ni thu mwenenya ituhoyaga nina ureo na nyingi cia ndo arore wigua oya guoko oguo guoko oguo ari guoko oguo ready horigira oyo oguo oya guoko hanini oguo oguo wapi mikono juu guoko igoro guo Asante sana ndirenda aini othe moke haha na tangathi othe aini nio maraheanite keki ino na tangathi nigetha matingĩiganĩra mekurugamirĩrwo ni amwe. Thank you Mpendo tugwitikiria aini amwe na tangathi amwe aria me haha nigetha turikie horo uyu nigetha tuingire program ino wewe ngi His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta ni tumwendete muno no uria tutangĩiganĩra haha ithuothe no horo ucio ni mwega muno no horo ucio ni mwega muno so acio ni iganu riu ni mwihariirie riu ni mwihariirie kai wa Kirumba uyu kaguthire atia tugwicira tukumurugamirira ni tukumurugamirira baby top reke tumurugamirire muraugeha okay kindly Ben ndaguthaitha na ndagika imwe tu unjigue Ben gwenda riu mwambe mucokie keki ino na thutha nginya wa Kirumba arigiuka tuthie na mbere tumeige nginya oke kana turenge nginya oke no ni ndona ni akinya ndona ni akinya ni ma ni akinya bas riu ni mwihariirie ndirenda gwita mutumia twendete muno uria mekurenga keki ino na wa Kirumba ni mwihariirie ni tondu wa Kirumba yeni oya imoko meri na iguru yeni inaini ogua baby top 1 2 3 wapi duru ya baby top
Baby Top. Akaina watu iga, karibu sana. Bas. Aya, DJ, thank you. Ukaha hawa kiruba. Kamau. Ukurugama hau. Rĩu rĩ, niĩ ndiũ ũrĩa kekire ngagwo. Na haha twĩna ngatha ya rũrĩrĩ etagwo Esther wa Kĩama. Ũyũ nĩwe ũgũtwĩtĩra Baby Top marenge keki ya Uhuru Muigai Kenyatta. Rũrĩrĩ, nĩ mwendete Uhuru? Guoko ũguo na igũrũ uge Uhuru. Uhuru hoye! Uhuru hoye! Geithia andũ atatũ ũguo high five ũkĩmeraga happy birthday Uhuru! Happy birthday Uhuru! Happy birthday Uhuru! Wa Kĩama na Baby Top nĩ inyuĩ mwĩ hau. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Arĩgocagwo hingo ciothe tondũ nĩwe mũnene. Njĩtagwo Wanjiru wa Kĩama na niĩ wĩra wakwa ti ũngĩ nĩ gũtinia keki, no nĩ ndĩrenda DJ Uhuru wa Muigai nĩ mũndũ wendete song. Ũtwĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo weka keki juu ya meza rwara mũnawe tũigeraga. Shikilia. Asante. Ai. Toko inene mugathe oguo. Nduberia baweke oguo. Guoko igoro oguo. Wapi nduru wetu wa Ndumberi? Wapi nduru ya Kameme? Wale wako na vibango za bendera fanya hivi. Wapi nduru ya Uhuru Muigai wa Kenya? Wapi nduru yake? Na githe muthuri ucio tutikimwendete. Tumo celebrate niguo. Tondu nginya kuri andu maramutuma ne muoyo. Mamenyerere o matigathonge mbere niguo. Koguo twekirirwo rwimbo tumuinire nginya aigue ekuria Cote d'Ivoire na nĩ njũĩ nĩ mũraiguire akiaria na githe ti mũndũ mwega mukeni nĩ tũgwĩtĩkĩra tutindĩkwo rĩngĩ na githe tũtigĩtindĩkirwo mũno tũrenge keki ĩno na thayũ mũingĩ nĩguo. Haya DJ mũkwenda rauka kwanja DJ mũrenda rauka na rwa rege. Uhuru nĩ endete rege, mũgathe nĩ endete rege ama rege. Haya kidole moja hivyo. I'm not ashamed the gospel of Jah. I'm gonna preach the gospel of before the Jews I will preach, before the Gentiles I will preach. Hapo. Na tuine idhuadhe mkono juu. One love, Ati nini? one love. Ati Get together. shikilia. Hapo. Na nginya tuturie wendo wa Gikuyu niguo. Guoko shiki. Tuendelee tusiendelee. Toine roge rumwe. Ati. Ati nini? Na murenda roge. Ngoja. Murenda roge rumwe kana Kirinyaga itungati.
Kirinyaga itungati. Na ithuĩ tware kuo. Na no ithuaya. Nĩ makĩrĩa magwĩka. Tupatie hilo. Wapi nduru? Ithuĩ tware kuo na no ithuaya. Tweheteirwo nĩ andũ othe nginya mburu. Tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya. Tũmanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati. Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyangerũ Gĩkũyũ. Aya, nĩ mũigania. Goja. Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru ya Uhuru Muigai wa Kenyatta? Wapi nduru ya Kameme? Goja. Twambe tuge Uhuru. Tũingĩrie rwĩmbo rũu nĩguo. Mkono juu. Uhuru DJ. Thank you. Hey, Atetea. Toebera kana totire bere. Toebera gĩko kana totire bere. Gũkũ kwĩna nginya abatige. Gũkũ kwĩna nginya athuri atongoria na githĩ matikũgeithania. No nĩ tũrenda tũine Mwene Nyaga. Nĩguo. Atetea. Nĩndĩramũtwara wega. Kairĩtu gaka kanyu nĩ karamũtwara wega. Aya Mwene Nyaga hatirĩ ũndũ ũcio gathe wa Njeri Mũgigi Master Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mũkĩri magongo na manwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene Nyaga twakũhoya Nĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩtũgwĩtĩkĩra kũrũa twaciara cionje tuongithie cionje citũ twarirwo atĩ tũte mũrebi witũ nĩtũrarĩra kana tũtirarĩra tuongithie cionje citũ rĩu tũine happy birthday coke tukiria tuine Ngai mũtheri happy birthday DJ Atetea Goja Atetea na no tũrĩ mudi akaraiko no tũrĩ cina au nĩ hega haya happy birthday tukate alafu tuine Ngai mũtheri Jesus. Haya tukatiwe keki na mama.